ati mwaho ucio nduri na kionekio giothe gia kunyitithania a Kenya. Ile story mingi tumesema sisi ni BBI na tutaungana kama viongozi wote wa Masai na Ma Nation kuhakikisha kwamba BBI tumepitisha. Nitaendelea kuwa mstari wa mbele kuwaomba wa Kenya tujenge uwiano ili tufanye marekebisho ya katiba yetu ili tuweze kupata taifa ambaye sisi wote tunajifunia kwamba ni letu sisi wote. Makinyiriirie BBI noyo njira nginyaniru ya kumurika mathina maria makoretwo magikurira bururi maitho gukiire gutukire kuri andu a ruriri rwa kabimoritio manyite riboti ino mbaru amwe ngihetukio ni megukorwo na moguni kiondorita makwirahira. Kuna mazuri mengi katika BBI. Wamasai hawataweza kutoka nje ya BBI. Wamasai hawatawezana na wheelbarrow. Hiyo hapana, imepita. Uhuru na Raila wametuonyesha maneno ya BBI, na sisi tukiwa viongozi, tukiwa ndani ya hawa wananchi wa Masai, sisi tunasema ni BBI na tunafuata hapo. Na kuo kaunti-ini ya Narok, arimi a ngano ni meranire kunyita mbaru riboti ya BBI kuria maronekana gutugiria mendikithia ma riboti iyo megimaine na utamburukia wa mahinya na makiria riendekithia ria kuongerera kigina kiria kigayagirwo thirikari cia kaunti. Kama pesa itatufikia, hakuna kitu kingine tunatafutanga, tunatafuta maendeleo, na maendeleo bila pesa haiwezi patikana. Kwa hivyo hiyo ni kitu ya kutuletea maendeleo na ndiposa tunaunga mkono. Maugite kwiyumiria kwa ngui hindi ya ithurano ni uteti muhituke ni mahinda na koguo hari bata mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta hamwe na mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga manyitwo mbaru riri mararimira thayo wa bururi kugerera BBI. Tumesoma na tumeona ni kitu ya maana, kwa sababu unajua basa kushikanisha wananchi, kupikana ama kufanya nini watu yule pamoja, hiyo ni kitu ya maana. Gerifotera Kameme TV jetagwo Muiruri wa Kang'ara. Kuma ukafine nginya Kirinyaga kuria bunge ya kaunti ya Kirinyaga ihitukitie budget ya muigana wa shiringi bilioni 3.7 iria ciguteithiriria hari gutwarithia na mbere tabarĩra iria cikoretwo cirugamite. Kuhitukio kwa budget ino kwambitie gucerithirio kurumirira ngucanio iria cikoretwo cigumeire kaunti ino. Mwandiki witu kuma kaunti ya Kirinyaga Wainaini wa Kiarie nyararumanirira na ndeto ino riu reke tunyitanire nake imwe kwa imwe. Wainaina, mwaroni waku korwo gitwira maria meyumiritie mwena ucio wa Kirinyaga na uria budget ino irahutia muikari waku. Thengio muno Mumbi Wanyoike gagikwamukira na njira njega guku ni kaunti-ini ya Kirinyaga na togwa gikorwo gigitariria turakirumania na cikigie kuhitukio kwa budget iria aikari a kaunti ya Kirinyaga maragikorwo magigetereire kwa ihinda inene hihi gikorwo gikihitukio na magikorwo magigitungatirwo ni atongoria ao. Budget ino gikorwo gitwegicereirwo kwa ihinda riganona no kwa ihinda riri aikari a kaunti ya Kirinyaga makiri na gitumio githe gukenerera na kwa ihinda riri ndenda tukorwo tugikinyitanira na muikariri giti wa kamiti ya budget hihi agitutariria ni maundu mariku magikoretwo magigikirirwo muno. Karimu muheshimiwa ugitwira hihi budget irakiri ya muigana wa mbeca cigana hihi na ni maundu mariku mugikirire muno budget ino? Ni wega atongoria aitu Kirinyaga na mbana chairman wa budget Mathenge ni turabitukirie budget na ni mwe budget ino ni iratwa kunanite biyo na executive no tukigwa na athuri magema. Budget irari ya 6.7 billion shilling na 2.6 nicio cirathimwe na maendeleo. Na maendeleo ya kiria rakuwa thibitari nicio cirakuwa mbeca iria nyingi muno milioni 557 na bau twina dispensary turarikia twina ginya complex ino irakuwa bakirugwa ni rathira kindu kingi kira tubete mbeca nyingi muno ni mwena wa mabarabara turamibere milioni 324 nigu barabara citu cikiro maram Kirinyaga ni mwira cibana ni njepio na obau ni turugire bursaries ni twakunanite muno to ni twabetwe bursary ya milioni 1 na thu tubana MCS turugire bursary turaenda ya milioni 8.5 o wondi milioni 90 na gunde rugo monde budget ino turabetukirie ina 65 million shilling na milioni 25 orendi cia account ine kigura ndengera muikari
wa Kirinyaga ithu tubana MCS tuyaba tubana metho manyu na budget ira turabetukirie ena maundu monde ara twageragia gutetarira twamunyanaga guku tugikunanaga kyogu mukona umereria wira ni tukumurutira na nginya ndirenda kuga umunde tubarabara tura tutathira ndarasa na ward based projects ni cirabero milioni 220 kyo dispensary ria kwamire onayo ena mbeca enough guku budget ni na ni ukwekithira. Yes Mheshimiwa Kawago igikuhiriria hao nawe no MC wa county ya Kirinyaga ukenda hiyo ugitutaririe na njira nguhi kwirira muikari wa county ya Kirinyaga hini kurakire na ngurani iria cirakire hau mbere na ni mugikoretwo mugigicinite kwa ihinda rigukire na thayo county ya Kirinyaga na muikari wa county ya Kirinyaga ne ugikorwo inywe ni amwihokete mwita MCA mwe guku mugikorwo mugimurira mbeca ciake ni irahitukire ukimuri ati wira ni gukorwo githie na mbere na njira njega. Niĩ ta MCA wa kuma kaunti ya Kirinyaga ndirenda kwira andu a Kirinyaga kwina gitumi riu gya gukua makenete na macoketwo ni thayo ngoro-ini ciao tondu mbara ira turaruye ni ikoretwo na umithio ni kuona ati riu basari twina mati within the next 1 month ciana citu ni ikorwo ibeto basari na wakeri njuge ona ni tukoretwo na issue ya aruti mawira ma thibitari nurses makoretwo magithie wira matekurivo na thaici tumabe guarantee na assurance ati thiini wa budget kwina mbia ciao cia misara cia kumariba mieri yothe makoretwo matekuruta wira na makiria yoguo ni gukoretwo na kiriro Kirinyaga ni ati thibitari wathie gutikoretwo na ndawa ni undu wa mvutano ucio ukoretwo kuwa budget ithio ta assembly nturamekire sure ati thiini wa budget kwina mbia cia kuigana cia kugura ndawa na cia kugura reagents cia laboratory andu itomatige gutumo thibitari private so tuge twina gikeno na twina mwibo kwa ati matuko macio matigarite ni tukuruta mawira aria megukorwo makiimprove miturire ya andu itu a Kirinyaga. Thank you muno aheshimiwa acio ni MCS au county ya Kirinyaga na hini maiko magitutariria maundu maigano na makigi budget ira ikorwo ikihitukio ya muigana wa shiringi bilioni 6.7 na gikorwo gikiuga kiria gikioetwo gikihotanite kana ruhonge gukorwo giteithika muno hari budget ino ni ruhonge rwa ugima wa mwiri kuria megukorwo magikiheo kigina na thibitari no akiuga ni cigwikorwo cigithondekwo ona tabarira ira irakoretwo ikirugamite county-ini ino no cigwikorwo cigithie na mbere na njira njega na uguo tugakiuga ati muikari wa county ya Kirinyaga ni agwikorwo agigikenerera kio kia atongoria yake na kuma county ya Kirinyaga kuri Mumbi wa Wanyoike ritwa no Wainaina wa Kiarie kuri mwena wa studio. Gatho Wainaina wa Kiarie ni gukiariria muikari wa Ndia wa Mbere Ebu Kagiona kuria kungi guothe county ya Kirinyaga ni mwakigwa no murathi na mbere na gukirorwo maumirira magithurano kia o president bururi-ini wa America no marathie na mbere kurekererio na kwa ihinda riri muhuraniri wa giturwa giki na tigiti wa kiama kia Democratic Joe Biden ni utongoretie hau kabere Donald Trump ni ekwaritie na megukorwo makiambika cira igoti-ini inene bururi-ini ucio wa kurugamia mihango yotari wa kura guku nake Biden akiuga mari na mwihoko wa kuyukia uhotani kwa ihinda riri gutire kuragia no theri wa no ukurirukia ta muhotani wa gatagati ka Trump na Joe Biden kuona maumirira ma icigo itiganite matire mararekererio. We feel good about where we are. We really do. I'm here to tell you tonight, we believe we're on track to win this election. We knew because of the unprecedented early vote and the mail-in vote that it's going to take a while. We're going to have to be patient until the hard work of tallying the votes is finished. And it ain't over till every vote is counted, every ballot is counted. Look, you know, we could know the results as early as tomorrow morning, but it may take a little longer. As I've said all along, it's not my place or Donald Trump's place to declare who's won this election. That's the decision of the American people. But I'm optimistic about this outcome. So we'll be going to the U.S. Supreme Court. We want all voting to stop. We don't want them to find any ballots at 4 o'clock in the morning and add them to the list. This is a fraud on the American public. This is an embarrassment to our country. We were getting ready to win this election. Frankly, we did win this election. Ucio niwe mutongoria wa bururi wa ihinda riri Donald Trump uria urakiruirira giti giake na hau kabere ucio ngiuma muthuri Joe Biden.
Uteti wigie riboti ya BBI no thiete na mbere kwiyumiria na kuria ngwataniro ya bunge cia county oro undu umwe na gikundi kia atumia rungu rwa Inua Mama maheanite mirugamo yao. Reke riu tunyitanire na mwandiki witu Mwaura Wagunya agitutariria ikundi ici cire na mirugamo ya mithemba iriku. Mwaura Wagunya, kahinda ni gaku ukorwo ukioya mwaro utwire maria meyumiritie. Thank you muno Mumbi Wanyoike ukire studio ni nani ndikira githieta na mbere ko nginyitirire mwaro guku mukawa-ini umwe mwena wa Upper Hill guku mucine wa Nairobi kuria ikundi igire cia atongoria kuma ngathĩ itiganĩte magithiete na mbere gutabania mĩcemanio itiganĩte ũndũ ũmwe na kurekereria ndũmĩrĩri ciao makiruta mirugamo yao igie riboti ya kamĩtĩ ya ũiguano na riboti ya BBI kuria muthenya wa ũmũthĩ guku tũgĩkorirwo tũkĩnyitanĩra na ikundi igire cia atongoria. Gikundi kĩa mbere arĩ gikundi kĩrĩa kiuma kĩa kĩama kĩa bunge cia county kiria gĩtagwo County Assemblies Forum ũndũ ũmwe na gikundi kĩa atumia kĩa Inua Mama, gikundi kiria kaingĩ gĩkĩũmbĩtwo nĩ atumia kuma bunge ya bũrũri ũndũ ũmwe na ĩrĩa ya Senate na arĩa makinyitaga mbaru mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto. Harĩ ikundi cigĩrĩ, gikundi gĩkĩ kĩa bunge cia county cia matũra nĩkĩo gĩkĩrĩkĩtie mũcemanio wakĩo na gũkorwo gĩkĩrekereria ndũmĩrĩri yakĩo. Rĩrĩ gikundi gĩkĩ kĩa atumia kĩa Inua Mama gĩthiĩte na mbere gũkorwo gĩgĩtabania mũcemanio wa keheri thĩinĩ wa mũkawa ũyũ kũrĩa tũgĩetereire mathaa-inĩ matarĩ haraihu nao nĩmegũkorwo makĩyumĩria nĩgetha gũkorwo makĩruta mũrugamo wao wĩgiĩ riboti ĩno ya BBI. No kwa ihinda rĩrĩ ndenda tũkĩambe twaranĩrie na amwe arĩa makĩrĩkia mũcemanio ũcio wa kĩama gĩkĩ kĩa bunge cia matũra agĩkorwo agĩtwĩra mũrugamo ũrĩa magĩkorwo magĩkinyanĩria ta bunge cia county na tũgĩthiĩ na mbere makinya marĩa megũkorwo magĩkinyũkia ta bunge cia county nĩgetha gũkorwo nĩmatigĩrĩra nĩmakĩnyita itemi kana nĩmagĩkuruhanio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire harĩ gũkinyanĩrio kwa riboti ĩno ya kamĩtĩ ya ũiguano ya BBI. Na kwa ihinda rĩrĩ ndenda tũnyitanĩre na speaker wa kuma kũrĩa county ya Nyĩrĩ nĩwe John Kagucia akorwo agĩtwĩra mũrugamo wa muthenya wa ũmũthĩ akĩrĩ mũmemba wa kamĩtĩ ĩno ya bunge cia county ĩrĩa ĩgĩtagwo ad hoc committee akorwo agĩtwĩra mũcemanio ũyũ wa muthenya wa ũmũthĩ rĩ nĩ maũndũ marĩkũ mwakorwo mũgĩkinyanĩria bwana speaker, na karibu sana gũkũ kwa Kameme TV. Thengi muno. Komiti ya muthenya wa ũmũthĩ nĩ komiti ya county assemblies ciothe cia bũrũri 47. Neno nĩ komiti maalum ya andũ 13 ĩrĩa ĩracagũrirwo thĩinĩ wa mũcemanio wa governing council wa county assemblies forum, na mũcemanio ũyũ kana komiti ĩno ĩracagũrirwo andũ arĩa moĩ ũhoro wa watho, makĩria mũno ũhoro wa watho wa gĩgatiba, na rĩu niĩ ndĩ ũmwe wa arĩa moĩ watho wa kĩbũrũri na wa gatiba thĩinĩ wa county assemblies. Nĩ ndĩracagũrirwo ndĩ member wa komiti ĩyo ya andũ 13 ya gũthuthuria maũndũ ma BBI. Mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa tũraiguithanĩria ta county assemblies nĩ atĩ nĩ tũgũkorwo na riboti itũ tũkũruta, na riboti ĩno ĩgakorwo ĩrĩ rĩndĩ mũthenya wa rũciũ ĩrĩa tũkoretwo tũkĩrora kuma mũthenya wa ira, na nĩ gũcoketwarwo thĩinĩ wa governing council na ĩcoketwarwo thĩinĩ wa general assembly ya county assemblies ciothe 47, na nĩgetha county assemblies cioe mũrugamo ũmwe. No ũndũ ũrĩa tũrenda kũhũrana naguo na kũregana naguo nĩ ũrĩa andũ amwe a siasa mararirie marĩ kũrĩa Naivasha kuga atĩ gũtirĩ amendments ingĩkwo thĩinĩ wa BBI report ĩrĩa ĩrutĩtwo so far, tondũ ithuĩ tũrĩ county assemblies nĩ tũramenya kwĩ maũndũ marĩa twanengeranire rĩrĩa mawoni moyagwo na tũkĩnengerana memorandum ya kũrũgamĩrĩra kana ya county assemblies, na memorandum ĩyo no maũndũ mamwe mamo moetwo magekĩrwo thĩinĩ wa BBI na marĩa maingĩ matioetwo magekĩrwo hau. Na ithuĩ tũrĩ county assemblies nĩ tũrarora makĩria ũrĩa kũngĩkorwo kwĩna accountability na ũigĩrĩrĩki thĩinĩ wa ũhũthĩri wa mbeca cia mũingĩ, na ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa tũrarũmĩrĩra nĩgetha to make sure nĩ wakinyanĩra thĩinĩ wa county assemblies na thĩinĩ wa BBI ĩno ĩroka. Na koguo nĩ tũrauga nĩ tũkwenda gĩikaro na mũnene wa bũrũri tũrĩ county assemblies, tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũgũkorwo tũkĩ determine kana BBI ĩno nĩ ĩgũthiĩ referendum kana ndĩgũthiĩ. Ĩngĩaga kũhĩtũkio nĩ county assemblies 24 ndĩngĩthiĩ, ĩgũkua gĩkuũ kĩa natural death na sudden death. Na koguo county assemblies ciĩna bata makĩria. Ona ndĩreciria county assemblies nĩcio mũnene wa bũrũri angĩrambĩte gũcemania nacio mbere acemanĩtie na senators na members of parliament, tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ twĩna mũgambo ũrĩa wa kuma kũrĩa ground wa kuma mwananchi, nĩ ithuĩ tũramenya harĩa kĩratũ kĩrahihinyĩra mũingĩ na njĩra ya naihenya mũno. Koguo komiti ĩno ĩrathiĩ ĩkĩroraga maũndũ macio na ĩkauga atĩ harĩa hekũbatara gũkorwo hena amendments nĩ ĩkũ-propose, na nĩ tũrehoka atĩ andũ amwe stakeholders amwe matigũikio nja mage gũkorwo magĩthikĩrĩrio, na tondũ county assemblies nĩ stakeholders a bata makĩria. Koguo tũrenda gũkorwo na document ĩgũkorwo na consensus document ĩgũkorwo ĩconsidate mawoni tofauti ma andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa county assemblies na marĩ ma devolution, nĩgetha gũkorwo kwĩna ũigĩrĩrĩki wa bata thĩinĩ wa ũthii wa nambere wa bũrũri wa Kenya.
Bwana Speaker, he maundu matiganete mwako mukiguithaniria thiini wa mucemanio wa umuthi na maria mwako mukiuga ni murakenda gukorwo mukiheo mweke wa gukorwo mukiongerera thiini wa riboti ino ya BBI nikio murakorwo mugitindikiria gukorwo ukirutwo mweke wa gukorwo gwikwa amendment thiini wa riboti ino ya BBI. Hihi kwa njira nguhi muno makiria ri ni maundu mariku maya mungenda gukorwo makiongererwo thiini wa riboti ino ya BBI na hihi hena mutaratara wa maundu uria megukorwo magithii inyuĩ ta County Assemblies Forum nigetha gukorwo mugikineana mendekithia maya manyu ni mutaratara uriku mukorwo mukirumirira? Kiria ngenda kwaria muno horo wa kio ni horo wa mutaratara no ti maundu tondu maundu macio matikoretwo magikirwo kirore ni General Assembly ya County Assemblies. Koguo ndingenda kwaria horo wa maundu maria mo matiguithanirwo ni members all the County Assemblies tondu ni gukorwo na gikaro kiria gikuiguithaniria. No tha ici kiria twaruta ni program na pia kwi maundu maria turakirora twina riboti itu ithue ira tureka na ni gukorwo ina memorandum ire gukorwo iriho. No riboti ino ndiraihaniririe muno na memorandum ira twaheanite haria mbere-ini. Koguo mutaratara ni ati next week ni tugakorwo na micemanio iri umwe gakorwo wa executive committee ya County Assemblies Forum haria tukaheana riboti itu ta committee no ad hoc na ni gwakorwo na mucemanio ungi wa governing council uria naguo gakorwo kiruta mwerekera kana position na musimamo wa County Assemblies. No makiria muno umenye kira tura pressure na turauga ni turenda ni mucemanio na munene wa bururi nigetha athikiririe mateta maitu na athikiririe maundu maria twina muthini wa meciria na maria megukorwo thiini wa riboti na maria mekuhitukio ni members all the County Assemblies cia bururi. Asante sana. Mumbi ucio ni speaker wa kuma kuria bunge ya county ya Nyeri John Kagushi akiaria akiruta murugamo wake na uria magiko magikinyaniria ta kiama kia bunge cia county thiini wa mucemanio uria wagikorwo gitafanio muthenya wa umuthi. Na tore gwe kumenyithitie hau kabere na ati gukire na kiama kingi guku kia atumia kia Inua Mama kiria nakio gigithiete na mbere gukorwo gigitafania mucemanio wa kiheri nigetha mathaini matukirorete makorwo makiruta murugamo wao na maundu maya ni mutugithiete na mbere gukorwo tukirumanirira namo nigetha gutigira gugikinyiriria mathaa maria mahoini mohoro-ini maitu mahoini ma thaa 1 na thaa 3 turi kumenyithia we na muroreri witu wa Kameme TV na njira ndikiru muno makiria na maundu uria megũkorwo makiyumiria megie riboti ino ya BBI. No kuma guku mwena wa Upper Hill mucina wa Nairobi, ndenda nyambe gucokia studio kuri Mumbi Wanyoike. Gatha muno Mwaura wa Gunya ni undu wa gutwanda ndurira riboti yo yote ti wa BBI tugukihoka riboti nayo iri kurekererio ya Inua Mama ni gwiturehera otogwo watwirira thiini wa mohoro maitu mathaa 1 na thaa 3. Gucokia nginya kuria Kirinyaga kuria thukuru cia muthingi gicigo-ini kia ubunge kia Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga ni makenereirio heani wa matangi wa mai ni mubunge wa gicigo kiu Kaviga wa Thayo. Arutani hamwe na aciari a thukuru iria ciamukirite matangi maugite makoretwo na thina munene wa mai magicungiririo guthie ng'endo ndaya. Wambui wa Njuguna na riboti ino. Matangi 52 nimo mahetwo thukuru cia muthingi iria iri gicigo-ini kia ubunge kia Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga, undu uria ugukorwo ugiteithiriria hari kuiga mai kuri thukuru iria ikoretwo na thina, mihango iria iratongoragio ni mubunge wa gicigo kiu Kaviga wa Thayo. Kuringana na murutani munene thukuru-ini wa muthingi wa Ndurumo Miri wa Ngui, makoretwo makigiika ni mai kwa ihinda iraya kuria mahinyagiriria arutwo gukua mai kuma micii. Noria rahandaga noria hana umuthi, it looks like an international school. Koguo na ciana iria irokire cia grade 4 standard 8 they are very happy. Efantas Gakuo ni murutani thukuru-ini wa muthingi wa Ikurungu mwena wa South Gariama augite mathaa maingi ni maria moraga arutwo mathiete gwetha mai, aciari nao magitugiria itua riri. Tukuhota gukorwo na njira njega ya gucollect mai maingi tugicoka kuiga points icio nyingi iria turikoragwo nacio, ciana igithie irathi, arutani makiingira maofici, ciana igithie kuria cioro-ini, twina gikeno kinene. Ngiriri ria mai rigututeithia muno tondu cukuru itu itire githima na rwi ruria rwi hakuhi rwi kuraya, riu kuringana na waria twaheo itangi riri rigututeithia muno. Mwena-ini wake mubunge Kaviga wa Thayo nieranire guthie na mbere na kunyitirira thukuru undu umwe na kurora ciegie mathomo. Mubango witu ni gutigirira by next year gutire thukuru itai na itangi na kungihoteka mbeca citu cingeigana tutigirire ni twagia na kahiga karia ciana irithambagira moko. Mwena-ini wigie riboti ya BBI, Kaviga nioritie muingi gwithomera o ene niguo mataukirwo na njira njega.
na matikahenio marore maundu maria megututeithia thiini wa Mwea akorwo kwina mo tondu uyo gakorwo wiki ndebe-ini kuhura ndebe ugakorwo wiki mutigakorwo handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna. Tukiambiriria mohoro maitu ni ngukwirite ati kigomano gia gatandatu kigie murimu wa COVID-19 ni hindi kirathie na mbere gatagati ga President Uhuru Kenyatta na kanjo ya magavana. Akiaria hindi ya kuruguria kigomano giki, President Uhuru Kenyatta augite ati ni gubatie kurorwo weru mamwe mama watho maria magathikitwo makuhitana na COVID-19. Guku nake muikariri giti wa kanjo ya magavana Wycliffe Oparanya akiuria mathaa ma curfew mongererwo. Reke riu tuthikiririe miario ya hau kabere irierekereirio. The COVID-19 has put pressure on our education system and calendar. Collectively, we need to come up with leadership solutions that provide us a feasible way forward. This will not be a national government affair only. It requires the involvement of all of us. As we deal with enforcement, early warning and response, and ensure that the irreducible minimums are in place, we must not leave the education sector behind. Innovative thinking on how to reopen our schools and learning institutions must be a shared responsibility between the national and county governments. So therefore, colleagues, I invite this summit to make bold and once again, maybe not so popular decisions. And I implore you to focus on your role as leaders, not managers. Let us look at the big picture and how it will affect the country and your role in coming up with solutions to solve the problem. County governments has continued to enhance their response measures toward the fight against COVID-19. The increased number of infections has strained the health systems in the counties. Currently, a number of counties are running on a full capacity in their isolation and HDUs, meaning therefore that county government can no longer admit new patients. Mwiroreri wa Kameme TV, hau niho twatirihira mohoro gitao ithaa riri. Ngatho cia mwanya ni undu wa nyitaniri waku. Tugacemania rucio ithaa-ini o tariri, na ngoririkanie mwiyenderi Kagwaci Gatungu ni kwiyenjera eyenjagira. Njitagwo Mumbi Wanyoike, mwathiriri na njira ya cikwetagwo Wangui wa Mwangi, ya na miaraho miega na wi wa bata.